Toro ni mwega muno. Na ingeito tũngĩũrio tũngiuga tũtinde toro muthenya mugima. No rĩrĩa tũrerireria gũtuke tũkome kwĩna angĩ maroria toro ũnyihanyihe. Aya ni arĩa mena mũrimũ wa gũcũnga kana narcolepsy. Toro ũyũ tũrarĩrĩria ũhoro waguo rĩ nĩ toro ũtari atĩa. Nie mwenye ndiguaga nginyitwo ni toro thitukaga ni ndokira. Ako tuma handu mũcemanio-inĩ thitukaga ni ngomire. Usingizi wa narcolepsy unasikia ni kama umekelewa kitu hivi. Ni kama kiblanketi kimekufunika na macho inafunga kabisa. Arwaru arĩa mena mũrimũ wa gũcũnga nĩ macemanagia na mathĩna maingĩ. Ũmwe wao arĩ andũ kwaga gwĩtĩkia atĩ kwĩ mũrimũ wa toro. Rĩrĩa tũraruta wĩra na andũ kana tũrathoma na andũ na ndambĩrĩria gũcũnga andũ meciragia toko huyu ni wira atarenda. Ni ngumu sana kuendea kwa mdosi wako na ndio umeandikwa kazini umwambie mimi ninakuaga hivi. Hata elewa kwa nini ulale, kazi yangu itafanyika. Gũkorwo na andũ makũ accepted ni hinya mũno. Haugo no mũhaka wĩhe hinya nĩgetha ũhote gũthiĩ o mũthenya. Amwe a arwaru arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ ta Karungu na Miriam ndawa itiamateithirie ona hanini, no nimetuĩte itua rĩa gũikara mũtũrĩre wa kawaida ta andũ arĩa angĩ. Watu wenye wameniambia wamepewa madawa haiwasaidii na waletea shida zingine, shida tofauti. So kukaa bila dawa ndio muhimu, tujue jinsi ya kujimanage. Tadaishi ni ndi girlfriend na ntuthiaga nake o wega ni akoragwo akimenya limwe ni ndinyitwo ni toro. Simon Njenga niwe principal wa Xavier Secondary Naikuru na akoretwo na mũrimũ wa toro kwa ihinda iraihu na agĩtua itua rĩa kwambĩrĩria gĩkundi kĩa Narcolepsy Awareness in Kenya gĩa kũrehe andũ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ hamwe, oro hamwe na kũmenyithia andũ angĩ ũhoro ũwĩgiĩ. NEC nĩyo National Examination Council nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria ciana ici na nĩ makaga actually tondũ nĩ mũndũ ekũreport mwana ta ũcio nĩ aheagwo extra time ya gũcompensate rĩrĩa agĩkoma hĩndĩ ya kĩgeranio na special invigilation. Twambĩrĩirie Narcolepsy Awareness in Kenya harĩa tũhotaga gũthiĩ macukuru-inĩ na makanitha-inĩ na kũndũ guothe kũrĩa tũngĩkora public places, tukaheo chance ya kwaria na andũ arĩa meho na tukahota kũmera about narcolepsy. Kũringana na ndagĩtarĩ Jeremy, mũrimũ wa narcolepsy wĩkuo no andũ aingĩ matiũĩ. No kaingĩ mũrimũ tuonaga kuma mĩaka 7 gũthiĩ na mbere, aingĩ by the time marakinya mĩaka 20 nĩ mamenyekete mena mĩrimũ ũyũ. Ona gũkĩrĩ ũguo rĩu nĩ kũrĩ those rare occasions iria rĩngĩ andũ akũrũ ũgakora mũndũ na arĩkĩtie nginya menopause nĩ aranyitwo nĩ mũrimũ ũyũ kana ona kanage kanini gakorwo kena mũrimũ wa narcolepsy. Oho nĩ atarĩirie gĩtũmi kĩa arwaru a mũrimũ wa narcolepsy gũcũnga makĩria ma andũ arĩa angĩ. Kũringana na science ĩrĩa ĩkĩtwo na ũtafiti ũrĩa wĩho nĩ atĩ nĩ hakoragwo na hormone ikoragwo ĩho ĩrĩa ĩkontrolaga ũhoro wa gũkoma na kana ũhoro wa gũkorwo atĩ wĩ alert. So koraga andũ aya matirĩ na hormone ĩyo. Ona gũtuĩka mũrimũ wa narcolepsy ndũngĩhonwo, arwaru aya maikaraga mĩtũrĩre yao o ta andũ arĩa angĩ. Oria ngiuga no nĩ hinya mũno gũkorwo na mũrimũ wa ũhote kwĩra andũ angĩ tondũ ora nĩ andũ anini mũno ona department ĩrĩa ndĩ matiũĩ nĩ ngoragwo na narcolepsy. Mũrimũ ũcio ũtige kuonekana tarĩ mũndũ atarĩ ti ũhoti, ndũkonekane tarĩ wonje, ndũkonekane ta mũndũ ũcio atarĩ na ũhoti na ndũkonekane ta mũndũ ũcio tangĩhota wĩra. Akenya gũkũ bũrũri-inĩ mena mawoni ngũrani megiĩ mũrimũ wa toro. Ona kũrĩ o ũguo, andũ aingĩ matiũĩ ngũrani ya narcolepsy na sleeping sickness. Sleeping sickness ĩcũngagĩrĩrio nĩ kũrũmwo nĩ mbogo kanyarare na nĩ ũhonagwo mũgarũ na mũrimũ wa narcolepsy ũrĩa ũtahonagwo. Nĩ njũĩ ndereba wathiaga twathiaga nake agathiĩ ngari harĩa warũgama ũguo no ũmũkĩririe tondũ nĩ acũngire. Tondũ tarũ niĩ rĩrĩa ndindaga haha thĩ ndindaga njũngĩte maita marĩa maingĩ, no nginya maitho thaa ici nĩ mahana ũtoro. Njũrio nĩ mũndũ ũngĩkaga ndaire kĩrabu aca ndaire wĩra. Nĩ njiguaga nĩ kũrĩ mũrimũ wa toro mewĩtaga sleeping sickness, no ndikĩrĩ ndona mũndũ ũrwarĩte. Ona Akenya magĩthiaga na mbere na mĩhang'o yao kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, aingĩ ao matiũĩ ũhoro wa mũrimũ wa gũcũnga kana narcolepsy.
Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩcũnga hakuhĩ nawe ũtanamba kũmũnyũrũria amba ũririkane nĩ kũrĩ mũrimũ wa gũcũnga kana narcolepsy. Muthoni wa Mukiri ngĩribotera Inooro TV.